Rungu rwa mbica ya uhaguku wa ugitiri iria yukaga maitho-ini kaingĩ rĩrĩa kaunti ya Turkana yagwetwo gukirĩte ũtonga wa ũthaka ũrĩa ũratunyita ũgeni rĩingĩrĩro-inĩ rĩa mũrango wa rũgongo rwa gĩtarũ kĩa Rift Valley harĩa kaunti ĩno ĩcoreirwo mabu-inĩ ya Kenya. Igucĩrĩrio cia gendi ta hũgũrũrũ cia iria rĩa Turkana, tĩri wa mũthanga, irĩma ithondeketwo nĩ mũtuthũko wa tĩri kuma ũrugarĩ ũrĩa wĩrĩkanaga gũkorwo na thĩ, na tũbũri twa andũ merĩkanaga gũtũra gũkũ magana ma mĩaka, no imwe cia igucĩrĩrio iria ciambĩrĩirie kũmũrĩkwo na iria ikoretwo ikinyita gendi arĩa macera gũkũ ũgeni. Mbeleni ilikuwa na issue in security, watu wanaogopa kutembea, lakini mwaka iliyopita tulipata wachache 12. Sisi tukiwa na security team tulimanage ku disarm our watu wa community zile bunduki zenye walikuwa nazo. And I think we need to help Kenyans and learn that it is not only the coast or wildlife that really makes the magic. Turkana has a lot of diversity. Tukihũra maitho harĩ ũtonga wa kĩririkano kĩa nginyo cia kwĩgwatĩra wĩyathi wa bũrũri ũrĩa rĩu ũthomagwo mabuku-inĩ ma kĩririkano ũkĩrĩire njera-inĩ ĩno ya Kapenguria ĩrĩa ĩrĩ kaunti-inĩ ĩno kũrĩa president wa mbere wa bũrũri Mzee Jomo Kenyatta hamwe na aruna angĩ atano arĩa marĩ mũhari-inĩ wa mbere mbara-inĩ ya wĩyathi mahingĩrĩtwo. Domestic market has really been key in terms of anchoring tourism, not just now during this time when tourism internationally is hit by the pandemic and less travel. Kwa gendi gũkũ ũrĩa wambĩrĩirie kwĩyũkĩrĩria kũhũrĩtwo njeki makĩria nĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta gũthondekwo kwa barabara. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.